Thutha wa Hannah Njambi kuona wĩra bũrũri-inĩ wa Turkey, famĩlĩ yake yarĩ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgĩa na mĩaramano, no rĩu magũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene kuona ona ataninĩte mĩaka 2 nĩarĩkĩtie gũkua. Akĩona tigiti wa gũthiĩ Turkey na agĩkĩoya indo iria ciagĩrĩire na agĩthiĩ Turkey. Na athiĩ Turkey nĩarakoretwo akĩenda mũno kũruta wĩra, tondũ ona arwara twamwĩra ainũke nĩaregire nĩgetha ateithie ciana ciake, tondũ arauga aikarĩte kũu nĩ ũndũ wa ciana, tondũ nĩarenda ciana ciake cikare ũrĩa we endaga. Makĩria ma ciumia 3 kuma akua, famĩlĩ yake ndĩrĩ ĩrahota kũmũthika kuona nĩ ĩrabatara mũigana wa ciringi mirioni 2.5 nĩguo mwĩrĩ wake ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na kũharĩria mathiko, ĩndĩ kumana na thĩna ũrĩa marĩ naguo matingĩhota kũgomania mbeca icio. Tondũ mwana ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya mũciĩ wao na ciana ciake. Ithuĩ ta famĩlĩ kana ta tatawe na arĩa matũnyitĩrĩire a itũũra nĩtũkĩgeretie o mũno ũrĩa tũngĩhota kũrehe mwana ũcio witũ na gũkũ. Arata na andũ a itũũra makoretwo magĩtabania macakaya, no rĩu nĩmakinyĩte handũ makanoga, nao arĩa anini marahota gwĩkinyia o mũthenya makiumania na kũmahe ciugo cia ũmĩrĩria o hamwe na kũmateithia mawĩra. Gũtirĩ ruo rũritũ ta rwa mũndũ akuĩrĩirwo nĩ mwana wake. Tũkĩte mũciĩ ũyũ gũkorwo tũkĩũmĩrĩria famĩlĩ ĩno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ĩragera, ihinda rĩritũ, ihinda rĩa ruo, na nĩ ruo rũnene mũno na rũkĩru. Rĩu maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithia o harĩa mangĩhota nĩguo mahote gũthika mwendwa wao ngoro ciao ciiganĩre. Ũteithio wothe o mwena ũrĩa ũngiuma tũkore kana twĩkore mwana witũ nĩoka gũkũ nĩgetha tũhote kũmũthika na ngoro citũ igĩe na thayũ na igĩe na gĩkeno tĩri-inĩ. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo, maithori marĩa mekuo, nĩ famĩlĩ ĩno ĩtigĩrĩre mwana wao nĩacoka bũrũri wa Kenya na mwana wao nĩacokio tĩri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.